mudogo ito the one and the only our senior industry oke tu agaithanie na ndangioga ciugo igiri agitwira the one and the only Mr. Kizangira. Wapi makofi ya Mr. Kihejo? Karibu sana dadi. Bago mheshimiwa. Egeja mheshimiwa. Egeja. Na kejero watoto. Oyo no agenda kwa kujia ve. Wa kinya. Aya keje mutungatiri. Tuvutia maguta. Uikai. Roki. Kwa ndio kaage jani. Ndio kaage maguru. Ndio mutumia mutungatiri. Waki. Sio ni mamua makiwa. Thank you. Karibu sana. Mwadhani ya washo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tumukumia Yesu Kristo. Kimutawasho ke tumukumia Yesu Kristo. Hau ni hega. Ni wa mbere gitumi kia njoke guku gukite kuga ndire na undu. Usema Njeri. Asante sana msemo na mwana wako. Wewe kama ukire leo nawe. Asante sana. Jenga asante sana. Ndarehe pole ciakwa kuma hakwa na family yakwa na andu itwothe tondu family no the twajitie maikirwa othe ni arata akwa na ngauga thabari tondu no ino ri tata ni gwitikira uria tutangicokia na thutha iri tiguo no mangi meke atia Ngai amuhe hinya na amuhe thayu ndio maundu mangĩ ingĩongerera tondu ndona asante sana ni ndona gitoro uma haha na mundu witwa na itekei ndigũtigĩte mũkinyĩte muhindi exhauster asante sana ndoka ndi mucai ndakora muhindi exhauster akiaria na ndarigwo no amuhe karutha kau tondu reke tukaheaga andu rutha rwa kwaria andu marutaga biacara ati no atige murigo handu auge orino ni yakwama ekwire please jigira murigo uyu reke ndiwonorie ngoka kuya rucio ni twendaga andu tacio makahoka muke ga kwaria no ndungihe mundu kamuke ga kwaria na ndangigutigira murigo onorie oke akioga. This is very useless. Na mukara mukiheana na ni oru muno. Yes ni oru muno na mundu ni akurakara rigwo ngigika ati very useless. Nawe ukimenyaga ni uroka kwaria hindi tha iria ciraheanwo waria ukageria kwihitha tondu eno wanyita ndwina mutwe mwega uru muno. Mheshimiwa pole sana ni hiukagirwo na kini orio hiukagirwo tondu hiukagirwo pole sana udeke na ndigire mwana waku ni ukinderete pole sana udekererie no ningi kurehe ndangari teno wenda kwandikana kuona mathiko-ini mangi we atiriri angĩnyitana ayeri mahiũkĩrwo rĩ ĩmatiateithia gũkũ na ona ũtakanoke handũ ĩarĩ kana ũtakanathiĩ handũ ĩarĩ tondũ rĩu aria nĩ mũndũ witũ kĩ mũhĩndĩ ndigagĩrwo caria ũguo akũ koguo nĩguo mĩra ndũgakĩrakara mũno ningĩ twakorwo twahunjĩrio atĩrĩrĩ we tũithuĩ tũrona ira hau nĩkĩrĩ mũthuri ũrĩa redio iria twakorire cikĩmemerekia angĩkorwo memerekia twakoretwo nĩ Joseph Njenga njamba itũ tafadhali tũke haha na giothe ona inyuĩ mũke haha nginya sahi ona no inyuĩ mũke haha nĩgetha ũmũgeithanie tu na mũndũ auge rĩtwa rĩake na kũrĩa arutaga na andĩkĩtwo nũ. Karibu sana Joseph Njenga. Thank you MC. Rora mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa sahi. Thank you MC. Agedia muhoko tuwekumia Yesu Kristo unene wa Yesu na njĩra mũrĩa. Thank you mutungati gake na muno tondu nĩ aina nyĩmbo igĩrĩ njega cia gũtĩrania ngoro yakwa na nĩ ngora tũmũbunje kamĩtĩ tũkũmũbunjĩra burudani ũke ũmũthĩ ũke ndũgatĩre ndagatĩrage waruta na nĩngora namba yaku nĩgetha tũgagĩkĩria tũposta kũrĩa tũrathiĩ na ithuĩ tũtiregaga gũka kanitha nĩ tũthiaga kanitha rĩmwe na rĩmwe no nĩ tũingĩraga kwarwo kũroka rũciinĩ no thĩna
tore ona hakiino hare mbere ona mudazire itu kumenya kure turaire ukugurira ututugire wengi mundu gwitwo kuria ndabaro ri thank you ndikaga wega nikunyitira aini na atangathi na itugutite muno makiria mundu gwitwo ni murata kwa muno makiria ndibitaira mutambo-ini wa Coro FM Gamiru ciana wega thakire cia hwaini nginya thaa igiri Monday to Friday muthenya wa juma thenya cia rucini nginya thaa inyanya gitego Joseph Njenga tumurore wega tore Joseph Njenga wega aya ukai ihenya tafadhali ndio ndio mugufanga mutiga kamera ihenya na mheshimiwa Daigua ni nyitagirira tangathi na memerekia mheshimiwa Moses Kuria no nyitagirira ma MC no ri kumwe muthi gitoero ona ithuĩ agũtũnyitĩra toka na nĩ atukora ndauga atĩrĩrĩ gitoero Njenga auga mheshimiwa Moses Kuria nĩ anyitagirira tangathi na memerekia kũrĩa na ma MC amanyitĩre ito nĩ okari nĩ agĩka atĩa karibu sana. Thank you so much. Mathani agosho rĩngĩ niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a ndĩ mũmemerekia wa gũkũ nenda-inĩ cio kinyanĩria kũrĩ ũguo Facebook, TikTok, YouTube ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media. Rĩrĩa ũhoro ũyũ wahandĩkire nĩ tũrakorirwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo tũkĩmemerekia ũhoro ũyũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na family ya Arua. Niĩ ndĩmũhengere pole sana aingĩ aitũ haha mahota kwaga gũkorwo mũtirona nĩo maratũtwara kũrĩa ũguo so amwe mahota kwaga gũkorwo magĩũka haha no gĩkundi gĩkĩ gĩothe gĩtagwo Gĩkũyũ Online Media arĩa makota nĩ magũka nĩgetha magĩkorwo makĩheana pole ciao kũrĩ Arua na family yanyu poleni sana Ngai hamwe na inyuĩ. Thank you. Kuja ni arogora mirasi ya giothe. Haya, thank you very much. Tumururega. Haya, oka. Ndagiaga. Wewe ndio amaudu matiganite. Ona nitumwitikirie. Ndio mwathani agocwo. Amen. Nijitagwo ura wari cukura ya Nairobi wira wakwa ni kuina na kuana ndeto njari na iria itakari na iria mwena iria mutakamenya. Thank you muno. Thank you. Sahi ucio ni twitagwo uguo. Haya, tunamemerekia ngi riu uyu matukumwitira oka tu. Umari mundu wothe wina ngima angĩkorwo nĩ ũyũ nĩ ahũna ũhunjia na kanitha na arĩa angĩ mokĩte kũnyitanĩra na family ya Maikirũa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njoya guoko gwaku angĩkorwo nĩ ũranyona ũcio mũriganĩtie high five ndukarekie guoko gwake kwa igũrũ ũguo kũinainĩ ũguo mwerete kũigua heho. Aya maturera Njenga na mheshimiwa aya nona no kweterega ũguo kũu kũngĩ gũtare kondu mwegeke marito makwa njĩtagwo MC Gĩtoero niĩ ngoragwo mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM nĩgetha meragĩra njanjo wa Maniari kũndũ njanjo gũkũ. Thengiũ mũno. Wa kerĩ mheshimiwa Moses Kuria umenye tone ukaga nĩ ũtũcerangagĩra ũrĩa gũtũgucĩria nona nĩ arĩ tũtongoragia na ici baũ igĩrĩ ithatũ ũguo ũnjei maũndũ magaikara mega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga no kuga family no yũmĩrĩrie na Ngai wa mwana ekũmũrathima. Mheshimiwa Moses Kuria kwenda nakwenda sana ndina miaka mingi 32 bouncing baby boy. Aya rugama ngirira Gĩtoero tuna MC maingĩ mũno megũkũ MC aikona amenya we ũthiaga ũkarũga matani mbere ya andũ ũkaria ũkarĩhwo ũkaiya inyuothe mati mothe mũrega Gĩtoero mũrega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩnjĩtagwo MC Zaku maũndũ makwa no maingĩ nĩgetha ngĩria Moses Kuria nĩ ateithagia ma MC no njuge handũ andutire thikona-inĩ mũno nĩakũĩ kũhinyĩrĩka. Asante sana mwĩkĩrwo hengia mũno nĩ baba na nĩanjĩraga ndahĩtia nĩanjĩraga anjĩtaga kiugo kĩu nĩwahĩtia nona. So nĩnjĩtagwo MC Zaku online njĩtagwo MC Zaku ndĩna TV yakwa kũrĩa ĩtagwo MC Zaku TV twĩkaga tũrehaga show tũkareha atongoria ta Moses Kuria nake tũkũmũrehe na ihenya Zaku live show na bado nĩtagwo wĩra MC. Asante. Thank you. Mathani agocwo. Amen. Keithagia guo tondu na gaka nĩ kararenga ndiramenya yamia thondekerwo tũnyamũ tũtũ Mathani agocwo. Ni rĩu ndĩrakĩaria ta mheshimiwa
Njĩtagwo MC Spencer na dispenser ya mũtu na memerekagia mũthenya wa ũtukũ nĩ kanitha yakwa hunjagia kũndũ gwĩtwo Thĩka kĩrabu gĩgwĩtwo Capricorn kũu nĩ kuo hunjagia ũtukũ. Nĩ kanitha mwega mũno by the way, andũ mokaga marĩ ega no rũcinĩ makiumĩra makahana ta andũ mathũkĩtio mũtwe. Na ndakinya nĩ mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ auga njohi ndangĩtigana nĩ wega, ona njohi ithiaga kũ, njohi ithiaga nda na Mwathani endaga ngoro.